Mubango yo uri urugurite thibitari-ini ya Pumwani uri beaga atumia ari makorogo na iria ringi kanya ga guteithia ciana iria ciari mao matari na iria ria kuigana ciana iria ciari tustari nginyu iria aciari mao ni arwaru matangibota kuongithia ona kana iri kwireiro ni manyina ni akurutwo thakame iri gutwarwo laboratory ithimu nirathimu murimo wa HIV irathimo hepatitis B, hepatitis C na syphilis. Iria rere rirarire bitukagira mitaratara itiganite niguo gutigirira ni ritheru ria kunyuo ni mwana ungi mbere ya mutumia aribianite no nginya korona iria ria kuigana ria kube mwana wake na rire ria tigara rike igo nyumba ine ya kubebia riria no rikare kuibinda ria mieri itandatu. Mutumia uri ugutuhe iria ni kwirutira tondu hatiri marihi aranengerwo no na mwana uryo urituika no kuheo iria riu onake iri free of charge agitongoria igongona riri gavana wa Nairobi Mike Sonko ugite kuonekana kwa iria ria mutumia riria ringiteithia mwana ungi guguteithiriria kunyibia iku cia ciana nini iria cionekaga obindi nyundu wa kwaga iria ria kuonga. Health is one of the pillars in the big four agenda. By increasing access to human milk will improve nutrition and health outcomes of our infants. Kuringana na arigitani ni ate, uyu ni mubango ukite niguo gutigirira atumia ni maraiyukia bata wa kuongithia ciana cia ngenge ibinda ria mieri itandatu itekubeyo kindu kingi. Undu uria munene muno turenda kuwa chief kunyihia ikuo cia twana tutu tunini tukenge tondu ni rate iria turarekodi thaici bado ci iguru muno na nitwagiriirwo guthiithi. Kenya ni bururi wa keri gitaru-ini kia Afrika gukorona mubango ta uyu wa kuiga iria ria atumia thutha wa bururi wa South Africa. Uyu no umwe wa mitaratara iria igitwo niguo gutigirira ati mutumia uria arabia ni iria riake ni riakinyira mwana uria arari batara na njira iria yagiriire no theru wa gikiro kiiguru. Ngiribotera Inoro TV kuma thibitari-ini ya Pumwani kaunti-ini ya Nairobi jitagwo Masi wadia wa Murithi.